nyonekana nĩndĩte tigiti kũrĩo nĩ ngari ya matu-inĩ na hanokie nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko nyonekana nĩndĩte tigiti ũndũ ndaigua kũrĩria thĩ ingĩhekũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene arĩike obĩa ya igũrũ hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na metũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga narĩa ũmĩia na thakame ũrateo nĩ obĩa thoko igũrĩtwo thitĩnji thitima macungwa marigũ na ndimũ ũrorwo kana woya mang'otore ũthĩre tigiti wa matu-inĩ thoko igũrĩtwo thitĩnji thitima macungwa marigũ na ndimũ ũrorwo kana woya mang'otore ũthĩre tigiti wa matu-inĩ wĩrumĩte anagĩtambio njohi thigara ũici na ũtharia thoko ĩrĩa igũre nĩ caitani nĩtũmĩte ingĩ marĩa tigiti hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na metũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga narĩa ũmĩia na thakame ũrateo nĩ obĩa rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũraiga ndararũthiĩ ũrĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩ bĩa rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũraiga ndararũthiĩ ũrĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩ bĩa yũrĩte nayo ũtagotete narĩo nĩ ihenya mũtharaba-inĩ igatĩre tigiti wa igũrũ na wakinya thitĩnji wĩũge hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na metũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga narĩa ũmĩia na thakame ũrateo nĩ obĩa ndoka gũcokia ngatho wĩ mapya ũrĩa watiarire na ngĩndara na thĩna hinya ngĩkinya kũigana nĩnjũĩ andũ na maingĩ kũrumwo na gũcambio na thutha wa macio mothe mami no gĩkirĩrĩria ũrĩa ndũkĩmonaga wĩ mũtumia wa kawaida nore niĩ nyonaga ũigana thĩno yothe wĩragwo mũciĩ wĩkaĩ no ũkarigwo mũtwe na ndoke ndaima na thome mami ngũgiria maithori njũĩ tunyago mboe oi mami negociara maithori marĩa wanarĩra rĩu
mũtũmwo wa mũthĩni. Harĩa ndakĩmonaga wĩ mũtumia wa kawaida, no harĩa niĩ nyonaga ũigana thĩna yothe. Wĩragwo mũciĩ wĩkaĩ no ũkarigwo mũtwe, na nokĩo ndaima na thome ambi kũgiria maithori. Hĩndĩ ĩrĩa mami waciarire nĩ kũrĩ Ikemba ciarirwo, airĩtu a rika rĩaku makĩaga bata wa ũreri, nawe ũkĩyũmĩrĩria ũkĩndora na thĩna, na nokĩo ndaima na thome mami gũcokia ngatho. Harĩa ndakĩmonaga wĩ mũtumia wa kawaida, no harĩa niĩ nyonaga ũigana thĩna yothe. Wĩragwo mũciĩ wĩkaĩ no ũkarigwo mũtwe, na nokĩo ndaima na thome mami kũgiria maithori. Kuma ndani ya tũtiga ndwathire mũciĩ waku, weyũmbĩrĩire mũno nawe mũtumia wa ndigwa, nawe ũkĩyũmĩrĩria ũkĩndora na thĩna, na nokĩo ndaima na thome mami gũcokia ngatho. Harĩa ndakĩmonaga wĩ mũtumia wa kawaida, no harĩa niĩ nyonaga ũigana thĩna yothe. Wĩragwo mũciĩ wĩkaĩ no ũkarigwo mũtwe, na nokĩo ndaima na thome mami kũgiria maithori. Nĩnjũĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku atĩ no wendo mũiyũrĩrĩru, na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ. Wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie agatahia nĩguo gatingĩara. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbona thiĩ, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũroraga ngona nowe ndaciarĩirwo, noyũ wothe ngoma nĩamenyaga, na ndangĩthũra kuonaga ta ikũnia, ondũ nĩ mwendi gũthekerera. Harĩa haraya hau no akoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbona thiĩ, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Nĩkuona nĩingĩte icera, nĩkũguũranĩrio kũmenya
wendo yo wito mandukenagia andũ akĩno mawethere kĩrĩi otiga no andũ angĩ mokaragana tawakamande marĩ na cirũ tugakena atĩ atwarĩkia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya mbona thiĩ tũgatigithanio nĩ gĩkuũ so togo mamiaretoi igetaku tukangai wa baba maritwa maya mationekaga raithi nĩgũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ iria cia andũ megũtũrania mĩtino na thĩna maticionaga tugakena atĩ atwarĩkia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya mbona thiĩ tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Kekeuruo ndodakutia imaendia wanjio kurira namenya tũgĩtigana njĩra nĩ irĩko cimurio njĩrire kiumĩra wĩra-inĩ gacuka thitĩtia kwanyu ngĩngũiyĩre tũgatũranie cwitie njũĩ ndogo na mamonyendi ũiyĩtaragwo na makinya nathure ngoma na ngoro yothe ũcio ũngĩkorwo kũingĩrĩire anagatonyerera ciari aku makona ti wega tũikanie na matũwendie ndĩrute muoyo rĩu mũtumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka ũciararaga gĩthĩno tuku ondaimĩka kagwaca kaimburia kana no gĩkorwo thiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ ona ndamenya matũkwĩhumbe mwarĩu ĩyo nĩ itiĩre ya rũthũro ĩikaragwo irima-inĩ rĩa mũnyu harĩa mũrisi nĩagĩra rĩrĩa ceka kũrega cimakia nawe wega ndĩkĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũnue wendo tũu njĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma wendo sweetie au nĩo Ngai aikaraga na muoya tũhe ũmĩrĩru twehererie magerio makoma tũthambie na thakame ya mũriũ na tuoe mĩtee ya wendi wake takĩre mũciĩ andũ mekwĩnogia tu kore utinoke tugatũranie tigana na andũ tũcio ndaritinyaga ũkĩmetekia aciti-inĩ wora tũgakoroge mũthiki witũ tondũ nĩ ndari ĩno nyendete mekwaria na matũtige wamwe aciti
musene sweetie omalire njaro nduka mathikiririe ona musene sweetie omalire njaro nduka mathikiririe kwene kwa gukiarukai omalire njaro nduka mathikiririe maoragia kwene kwa gukiaga omalire njaro nduka mathikiririe maitho na iguru iteka yocio turaga muoyo ona kekorone koma waingirire muci uyu wanyu konai iteka yaonie mitunda murimu merimu thuria ri muoyo ni ari batai imburaga ciana ikegwa kunyiriri itherũ muthuri ni maitho ma Ngai niarageria ari nario moyanire mabuka konai nayo bakagia na ngoro ikahorera Tumia ngĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe ngaria nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai ngakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana weri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya imbũraga ciana ikĩgwa ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai niarageria ari nario moyanire mabanga konai nayo makagia na ngoro ikahorera ucio ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma unyarira na wendo wa mbia na mwaga kwega kamũthiũrũrũko na njiaro cianyu Ngai ukwanyu mũkaonoka wa mũrũ eri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ batai imbũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai niarageria ari nario moyanĩire mabanga konai nayo bakagia na ngoro ikahorera njũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka noguo kwa baba mũnini akĩmũingata njũĩ mũrereire buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai ona mũkĩtia na ndĩmwagĩra weri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya imbũraga ciana ikĩgwa ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai niarageria ari nario moyanĩire mabanga konai nayo makagia na ngoro ikahorera
ndĩngĩtuĩka ya mũndũ tigakinya gũtũituare gũtigana nawe nĩguo na ũrimũ waku nĩ ta wa gũthomera nĩpiye watarĩ mũrĩ wa mũcukani ciko ciaku ciĩ ruo gũkĩra ironda cia nda sala kyogo no menyaga ni kyogo irosiare mu kipaka ne kana ni kyogo kaboro ne taifoni no menyo ni taifoni uroro re oma ito yo ni oma ite kaga ba ta fue makumo de maveto wana no ida fure bo kora go eto kite no re ko ngedi olorete mitiriro Furio eo kinyane kukoroki Yogosoka korenti yogataro ni maituo Uria wagutwarite itĩri-inĩ ũkimare Ona nogo nĩ nogo ona ngĩkĩrwo thuti Mũrimũ wa kĩũgũmonia no Jehova Ũgũcoka korĩti ũgatarwo nĩ maitũguo Ũrĩa wagũtwarĩte itĩri-inĩ ũkimare Ona wa nogo nĩ nogo ona ngĩkĩrwo thuti Mũrimũ wa kĩũgũmonia no Jehova Soka koreti ugataro ni maitugu Uria wagutwarite itĩri-inĩ ũkimare Ona wanogo nĩ nogu ona ngĩkĩrwo thuti Na mũrimũ wa kĩũgũmonia no Jehova Choke akili tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthire iria-inĩ na gũkanie no kandĩkĩa Ngoro nĩ ũrĩ matũririkana mũndũ ene ndikagĩe njara mwanake Ndũmĩge ya gũkwĩra ũguo nĩguo kũiguĩra thandũ na ũrimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ Na wĩikĩrio mũgũrĩra cagĩrio mbũri kagũthwo nĩ kwa kwĩriũa Ratũmĩte ndegwawa awiro ndanisi nĩguo kwĩra kwĩrĩa ũtige kũrĩra mbũri gĩtagĩtũrĩ agũtagũtũ Nayo ũkorererwo na ciari aku moigire atĩ marĩo akĩa nĩ mũnyuko Mĩrĩara yarĩrio kwanyu Gĩthogo na nyoko yano na kĩatoka ikia marĩo anyina na Jesu kachekio kaganyonjereo Ya mũgi mokire thakĩariri thomeo kakĩo gathe mwarĩ wa thabu Kabisa kabisa kabisa. Mũgũtũtwarithia ũguo. Okay, ukireria mic. Ũtũgũra nĩguo mũgũtũtwarithia. Tũkũmũtwarithia ũguo. Pole pole. Pole pole. Nginya tũrĩkĩrĩria. No rĩu rĩ, gũkũ njenda nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ nginya 2:30 mũtirĩ mũramiti.
Mutirigwo te mukwenda mwana mudada. Ni tukumetho kahora ni haria tutanoka nake ni tukoragwo nake. Oh, ni akoragwo ho? Ni akoragwo ho. Oh, vocals. Ni akoragwo vocals. Niguo. Karibu sana. Abogeithie mashabiki tondu tukianjirie na rwimbo thini wa kamera iyo. Witagwo atia na hiyo kio introduce guceme na mic introduce andu aku inanda niguo tugithie na mbere. Ni njitagwo Kiritu wa Mugure. Nyumite kuria mwena wa Zambezi mwena ni Kiambu County na ngikoragirwo kura mwena wa Juja kura Kenyatta Road. So ndageithia mashabiki mothe ma Kenyatta Road. Ndageithia mwecimu gwitwo Jeje wa Murigi, Ndano wa Eclipse na timu yothe ya Kenyatta Road yothe ndamageithia. Yes. No, base ni za base. Andu agikuyu ni Zambezi ti mwena wa guthii Gikuyu guo. Ni aria Gikuyu haria Zambezi wahituka haha andu agitwo Gikuyu haria waikoroka haria kani hetagwo Zambezi. Yes. Kabisa. Ni ndona ni manegererio microphone. Ni maraigwa Gikuyu? Ni maraigwa ni igwa Gikuyu no kwaria na Githweri. Haya. Tusalimie pia kwa ile kamera ile huku imeangaliana hapa hivyo. Na wasalimu wote mnaotutazama. Naitwa Adam Kize. Mimi ni mpiga bass wa hii bendi. Hiyo ni bass Ni bass guitar. Inatoa vizuri hivi. Karibu unajua vile mmejipanga nilikuwa naona kama mko about kuangusha Lingala nyingine unajua. Bandi ya Lingala ndio inakuwa wanajipanga hivyo. Hivi. Si ndio? Bado hata Lingala tunaweza piga. Inaweza kuja? Umetoka maeneo gani ya nchi yetu ya Kenya? Umetoka maeneo gani? Nimezaliwa Tanzania. Lakini nimekaa hapa Kenya sana. Hui, wenye nimeongea hiyo Kiswahili sasa najua nashangaa. Karibu sana. Hawa ni wenyeji wangu, walinikaribisha. Ndio hiyo. Tunafanya nao kazi. Na ninafurahia. Okay. Yeah. Karibu. Sasa Tanzania urudi. Ama tukuchukue tukuadopt. Wewe umeishi huku sasa wewe ni Mkenya. Mimi ni Mkenya sasa. Wewe ni Mkenya. Kututafutie jina moja ya jina moja tukutafutie jina moja ya unataka ya Kikuyu ama gani? Ya Kikuyu. Gani? Unikali unasikianga kuna karaoke Kamau. Karanja. Unataka Karanja? Nataka Ndio hiyo tumekupatia. Mmenipatia. Asante sana. Sasa Mtanzania alafu nacheza ngoma za Kikuyu. Kunaenda ulilani siku gani? Ama muziki ni muziki tu? Muziki ni muziki tu. Unaweza cheza muziki wa aina yoyote bora uwe umejifunza muziki. Sasa unaweza cheza muziki wowote. Karibu sana. Bora unajua tu muziki. Karibu sana. Asante. Haya, Karanja hata sijasikia. Mimi najua unaitwa Karanja ni hivyo na tumefunga maneno. Naomba mpandishie mwenzako. Wewe ni laki ngore kwa unasikia? Nitaguo. Nitaguo wewe sawa. Tugeithie kamera yo. Na mwiroreri wa Kameme TV. Koithia haria hothe ungikorwo ri. Nijitagwo Jackson. Njukire haha ni undu wa gucagura waya. Yes. Na goko ni kuri director ngitagwo Jackson na ni kawe wa Naikuru. Ona ndikuhiriirie. Ni wa Gatanga. Gatanga. The home of music. Actually. Ino nireko nayo ina ni bass ni? Ino itagwo solo guitar. Solo guitar. Okay. Gukunya. Gucagura. Ate? Usagura. Karibu sana. Asante. The man on the keys. Mwiroreri wa Kameme TV. Njaragia Githungu no ningwiruta Gikuyu. Hala? Njaragia Githungu. Haria nguhitia munjirire nguga na Gikuyu. Njitagwo Timo kuma Kandara Githumu. Thakaga rhythm na percussion. Yes. Percussion ni ida turia. Yes. Haria hena kamwe gatarama nduka no. Ndaria Githungu hau. Percussion. Nitire Gikuyu. Ego percussion. All right. Vegi. Karibuni sana. Kazi fiti sana. Nimesikia director wangu akisema majamaa wanajua kucheza muziki. Unajua kuna kuimba na kuna kucheza. Mko fiti kabisa. Leo ule muthakagira ko? Sana no ngore Kenyatta Road Icon Garden. Tukizaga muno weekend. Na riu kure kungitagitwo ni ngithiaga. Niguo. We mwe mobile. Ni ndi mobile ati nitangithii. Na riu every day kana rumwe twere muthiaga kana mukoragwo ri Icon. Weekend yothe kuma rege Friday, Saturday na Sunday. No riu rira ndikina maira manja ni ngithiaga. Kabisa. Asante. Alright. Na ukoragwo mtandaoni ya kijamii kana mundu amuonaga ati angienda gukorwo agikiana ni na inyui. Ugithi Facebook ndetagwo Kiritu Humphrey Kiritu. Wathie kuria kundu gwitwo TikTok Kiritu wa Mugure.
Yes. Kabisa. Asante. Mtatuangushia ingine set ingine. Set ingine moja. Tuko sawa. Haya, but kwanza tujue na yeye DJ Springs anasema aje ndio tuendelee. Haya, miroreri wa Kameme TV ni wakigwa ucio ni mundu gwitwo Kirito wa Mugure na bandi yake. Neke gwira togo makiuga rwimbo ni rwimbo gutira makania we mweno riko kana umete ko ukishaelewa muziki ni hivyo. Music is global by the way. Na tukina mundu ngi ogwitwo nake DJ Springs 254 kada jithe you know kada na mayona ake tukimenya atiriri wewe na wewe umetokea upande gani wa continent? Wewe wa Kenya. De wa Kenya kudu wetagwo kwa Maiko. Kisa kianyu kwa Maiko kudu wetagwo Kabara. Kabara ni village etagwo Kabara. Ni constituency riko? Kiambu. Oh, ni Kiambu. Kabara ni Kiambu. Kiatuma Kiambu kwa Maiko. Lu village geto Kabara. Oh, okay, we wa county itu. Mathina mara turagerera no mamwe. No reke tukeme. No nginya mathire. Nawe umetupangia aje na mundu angenda kumenya wira uyu naguo angimenya atia? Nituko na thukuru mwena wa Kasarani. Finest entertainment. Kuniguo tukoragwo na DJ school. Na bazu wa mwana Bazu mwenyewe CEO. Tukoragwo mwana wa Kasarani. Niguo. Biashara center. Yes. Aya, no akigwo kuria magikoragwo twambe tugikorwo no aretwariria thakembe aikirie o hanini na ririkana nigo kutheinie wa Kameme TV tuthiete wega ta wega ndikimurike andu eri kana atatu aria mekiri theinie wa mutambo nigetha tukorwo tugigithie na bethigetie haraihu no turikiinirwo tondu bandi kiri guku na mundu gwitwo DJ Spring akiri guku Roja Wanyama we kuria Starehe Butcher karati nini atuona Peter Jenga tawe na kuno nasema mutina signal ya Kameme TV poleni sana. Wakiro wa Murera Agnes Nonsi salimika sana tumitambo-ini sana kwe Farita Friday. Kama ukanyuwaso kuhuru kaiga wekuo muno makiria Steven Muthoi wekura mena wa Gobiti. Lois Mushai Kasarani Santon wali presented. Elijah Kimani wakadraga ikuona Oregon Dakas kama kawa Mugithi Icon Fire kabisa. Ucio ni Tasha Fei na kemudu ugwitwo Chris wahuga ikuona Wawero wa Kameme kaiga we Naivasha. Tuko locked, tuko present tena tuko ndani kama gumboots. Haya, ni mragania muno Gaddafi wa Mwase. Niko locked nsalimia watu wote wa Endarasha waambia ni Mwagi Bata Junior Magdalene Wajiro na aigage kuona we kwa muno makiria Grace Mahida we koria Kiama Theriga gikuona ukaiga we kwa muno makiria na Irene hata wewe uko ndani ya mtambo na mudogo wetu Chris Wahu thini wa Kameme TV kwa Farita Friday na mudogo wetu DJ Springs 254 na nitukire na bandi to ya muthenya wa umuthi Esther Castro gikuona rege Vivian kihuria that my homie Gogo Kerito. Haya ukana mashabiki Samuel Jeroge kaiga huku nyuma atuski ongezeni volume. Haya inakuja Gladys Mutogo na aiga ikuona we kule mwana wa Kirinyaga County na mundu ogwitwo Shiko Kate onawe ngagikuona muno makiria gatho cia mwanya we utwandikagira we uturaga wiku we tegia request yaku tutangiuka haha tuthakire nawe ukorwo gitwandikira tukamenya ati no rananiria na ithuĩ no twanagikiria DJ Springs 254 ne gwitwiraga 1212 man pale Kasarani. Yes. Weekend ino ri okay umuthi ni ndĩrambĩrĩria hwainĩ kũndũ gwĩtagwo Westlands hado hetagwo La Maison Royal. Yes. No atutiga ha La Maison Royal. Westland. Yes. We thank God. We thank God. Oh my God. We thank God. Yes. Rocio ri twene mundu gitwo DJ Ricky Wayne na DJ Kaf. Tuikure mwena Comarock Junction. Kirafu gitagwo 159. Yes. Tugithi hau ona tuthigithe hanini. Na andu makene. Kabisa. Yes. Mtandaoni mtandaoni kudogo the TikTok ni DJ Spring 254. That is DEEJAY
Spring 254. Yes. Na itanarekia ri hena family ina murwaru na drama wish kure mwana wa Kenyatta no me gatundu na to kama wish mudo ni akuigwa wega mama Ian baba Ian kila kitu itakuwa fiti. Quick recovery to them. Asante sana DJ Spring wiki tumaganyogera itwari ya kuesi no ni DJ Spring agotete takuragia mwana kabisa. Asante sana. The finest modo amuonaga atia finest ri ndukireke heane namba yakwa wewe hau mucie na no wende kujoin thukuru itu namba ni weno 0757 725 407 0757 725 407 kana 0705 654 784 kabisa. Yes. Asante sana kimwendithia weekend njega ku Laya Ison Royal my son ni invite only ku ndego tari kwa invite only ku ngiuka reke ngwire thiri ungikana ingira handu wiigue kurathako karumba na souls ndukanetie sai Rethi urajira tukwaria thutha wa hema yes tukwaria horocio ndugethia guko kundu uyu kandiga lazima tuonane. Asante sana okay. Alright mwendelezi wa Kameme TV wakigocia ni mundu gwitwo DJ Spring 254 wa kuria finest entertainment kuria ngenda gwithomera music no ukorwo gikiraniria nao ndakwira music is global na wina ga skill gaku ri ndungikorwo gikiurira o uguo na ngwiciria hau naho tugikinya tabarira itu ya muthenya wa muthia ikondi yakihitia mwenekeri wakwa Chamu na ngagigucokeria ngatho nawe ni gukorwo wi hau na wi contributor na andu ari othe magitunyitagirira kina Kevo Mushai Zack asanteni sana. Nilikuwa nimeona itako watu ya KKK nilikuwa nimemuona mundu gwitwo Morin asanteni sana mundu gwitwo Noah nitukoragwo na team nene muno by the way ona guka kuhakwo makeup wa Njirwa makeup Jessa Madwa Julia asanteni sana na ni Nonsizi mwari wa Ng'ethe gutiri undu ungi